Minista wa maundu ma nanja bũrũri-inĩ Musalia Mudavadi nĩ atongoretie batoni ya atongoria kuma Kenya bũrũri-inĩ wa Ethiopia mbere ya gĩthurano gĩa chairman wa commission ĩyo tarĩki 15 mweri ũyũ. Ithurano ithatũ nĩcio igũtabanio. Kĩama commissioner kĩrĩa gĩgũtabanio nĩ maminista a maundu ma nanja a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa, kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya AUC na gĩa chairman wa commission ĩyo. Ithurano cia chairman na mũnini wake igatabanio tarĩki 15 na 16. Rĩrĩ gĩa gwetha makomishona kĩratabanio tarĩki 12 na 13. Mapresident a mabũrũri mothe ma gĩtarũ kĩa Africa nĩo manyitaga itemi thĩinĩ wa gĩthurano gĩa gwetha chairman wa commission ya AUC. Ona kũhana oro ũguo, rita rĩrĩ mapresident a mabũrũri matandatũ matikũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu kumana na mbara kana thirikari itathurĩtwo nĩ mũingĩ kũhĩtũkĩra ithurano. Mabũrũri macio nĩ Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso na Sudan. Arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩa chairman nĩ Raila Odinga wa bũrũri wa Kenya, Mahamud Ali Yusuf wa bũrũri wa Djibouti na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Mũhotani no nginya aiyũkie gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa kura iria ciaikio na gĩthurano gĩgatabanio na njĩra ya hitho kana secret ballot. Mwaka wa 2017 bũrũri wa Kenya nĩ warutĩte Amina Mohamed kũhũranĩra gĩturwa kĩu, ona gũtuĩka ndaiyũkirie ũhotani, gĩkĩhotanwo nĩ Musa Faki wa bũrũri wa Chad. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.